Jesu we unyendete studio twikire rwimbo aria maikarite thi mokire riu ni kurathimo ni Ngai service itu ya keri muriganitie na mundu na mutire murageithania mugeithie riu tuthie na mbere na service itu ya keri geithio cio muriganitie nake niguo tuthie na mbere na service itu ya keri. Jesu we unyendete kuhe njiarwa nyingi na nigatuika ruriri runene nigukurathima na ndume ritwa riaku rigwe na igweta na ugie na kirathimo. Mwathani nituoka gukwira ni wega thengio ni gutuiguira tha thengio ni Sunday umuthi thengio ni gututua matigari maku Mwathani ma Sunday angi marakomire ta ithue mahunite na marite wega na angi marauga ni rohoro Mwathani witu thaa ici matiriho angi marwarite ona ni mai marekirwo na thakame ithue tuoka gukwira ni wega. Baba mwega niki tugukuhe Mwathani Sunday umuthi ukene niki tugukuhe Mwathani umenye ni tukwendete twahoya Mwathani kwihotha kuri we magongona maria membere itu igongona nginya riri twina rio Mwathani ria gwitheria baba witu twahoya uritikire na ithue utwitikire tondu twi ciana ciaku aria mokite Mwathani na kieha baba witu makiuma guku ona tukiambia koina kieha githire aria marwarite Mwathani ona mararigo megwikatia mekurugama atia baba witu igirira na ni mekuhona ni tondu wi Ngai mwega aria Mwathani mokite Mwathani tondu uria marituheiro Mwathani mirigo ni miritu baba witu wa mekua we ni kuhutha nao ni mekuhuthiro ni megukena na ni tukuhota gukugoca kuria guothe Mwathani uragoco Ngai wa matuini onekana ni tondu wi Ngai mwega. Ndungata ciaku cia thuri ndungata ciaku Mwathani cia iritu na atumia baba matuini aria mokite kigongona-ini giaku aria Mwathani maroka o kuria guothe mari ukirathima andu aku aria wendete uturathime utwike wega no tukenie ni tondu twi ruriri rwaku ruthure Mwathani ni twaguthaitha tuigue kiambiriria gatigati ona kiriko ni giaku Ngai uko utwike wega na ni wega-ini waku Ngai no murugo Jesu Kristo Mwathani na muhonokia witu ithuothe tuge amen. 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 Praise and worship. Hallelujah. Kanitha Mwathani agocwo njoera guoko tu tondu Ngai ni mwega
na nĩ ihinda rĩa kũmũgoca na kuga nĩ agĩrĩire. Ũguo tũkũhũra rũhĩ tũmwĩre nĩ agĩrĩire na tũmũkenerere. Tũhũre rũhĩ. Nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũrema hĩndĩ matanano. Nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũrema hĩndĩ matanano. Nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũrema hĩndĩ matanano. Nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũrema hĩndĩ matanano. Tũkĩrĩa ũtũgĩtanagia na ũhire wa maromo. Tũkĩrĩa ũtũgĩtanagia na ũhire wa maromo. Nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũrema hĩndĩ matanano. Nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũrema hĩndĩ matanano. Mũtũhei muoyo mũtũraria mũndũ ithenya rĩake agatũigaire. Mũtũhei muoyo mũtũraria mũndũ ithenya rĩake agatũigaire. Nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũrema hĩndĩ matanano. Nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũrema hĩndĩ matanano. Mũno baba ngayũrũkagia mahoya ũkĩnyithĩtie ũkĩra kumana waci. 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 Tugi mũingĩ baba ũkahotithia kũrũgama Kĩrĩtaga marĩtwa motugĩte no tugi mũingĩ ũkahotithia kũrũgama Kĩrĩtaga marĩtwa wega mũno baba ngayũrũkagia mahoya ũkĩnyithĩtie ũkĩra kumana waci. Mũrata ũtanata rĩake Jesũ rĩrĩa rĩtwa rĩake nowe mũtũhani. Onati itherũ twĩ mũrata ũtanata rĩake Jesũ rĩrĩa rĩtwa rĩake nowe mũtũhani. Geithia mũndũ omwĩra nĩ mwendete wamũkana igũrũ goce Jesũ. Irio ciake omwĩra nĩ mwendete wamũkana igũrũ goce Jesũ. Ĩna omũthenya tuona ndeto mũtino kana kĩra tũkĩmakio nĩ ũrire ithe no tũmwĩra. Ĩna omũthenya tuona ndeto cia mũtino kana kĩrĩma tũkĩmakio nĩ ũrire ithe no tũmwĩra. Geithia mũndũ ũmwĩra nĩ mwendete wamũkana igũrũ goce Jesũ. Ũmwĩra nĩ mwendete wamũkana igũrũ goce Jesũ. Ĩno arata aitũ arĩa angĩ rĩmwe matũmenaga Jesũ ndagetĩkĩra gũtũire nginya tene. Arata aitũ arĩa angĩ rĩmwe matũmenaga Jesũ ndagetĩkĩra
kigera Oyo kakoge yore mokwe oki Ruoine na gekeno no uke Kusere la koro yore guleira Egidendo tovira yuruleria Elija Samaria kwengaragu Nakaro ekawa mweliria Sidoni kwa motumia wadi Israeli monete godira Matu ereria reitune Wekeri gawanyetere ire mai Mwano yo na yo makerika Egidendo tovira yuruleria Elija Samaria kwengaragu Nakaro ekawa mweliria Sidoni kwa motumia wadima Ongeza Bwana Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Just open up your mouth and tell the Lord we are here. We worship you. Tumora kanwa gakwera Ngai nitoka mwathani. Nitoka niguo Jehova waria na miturire itu. Nitwaria nigetha mwathani waria na ithu. Jesus. Worship the Lord in His presence. The presence of the Lord is here. And He is doing something in Jesus' name. Jesus, we worship you. Yes, Lord. In the name of Jesus. We give you glory. Jehovah Gai Kihoti wa mothe Unene waku Ni wako gegania Urere siothe Neikoina magerera Nayo gorweno Igagotea we Hallelujah Nedagotea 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 Wewabaretio Igoro mono
Yes, Jesus. Yes, Jesus. Natithero Ngai twiga wi mutheru nituhotetwo ni wendo na wega waku muingi gukorwo ni utumenyereire kiumia githiru mwathani ugatwarana na ithue tugithi mihango na mawira matiganite na tukiruta wira na indo itiganite ingitugera ngero tugathio na ngari thondeketwo ni moko ma andu na tukahuthira maundu maingi muno mwathani ugatuiguira tha na ugatutua matigari ma muthenya wa mothe Ngai hona kumenya ni kure marakomire ta ithue matinarahuka kuona rucini ruo mothe ona angi marahukire na maruona no matiriho mahinda maya ithue Ngai turenda gugutia na gukwira ni thengio ni tondu wina bata na ithue mwathani mwega makiria no twende tugukenie tukugoce na tukuthathaia na maundu maria mothe tungika rucini ruru rwega ni tondu wi Ngai na gutire Ngai ungi tawe rucini ruru rwega mwathani mwega ni tukwenda kunyitania na athuri aria 24 haria maandiko maku mathenu maturaga gitini giaku kia unene makwiraga guthera niwe Ngai ona ciumbe cia magegania iria ikugocaga utuko na muthenya Ngai mwega nikio tukire nyumba ino itanitio na ritwa riaku itheru tukimenya gutire kindu kinene kana kindu kiega tungikuhe otiga gukugoca na guthathaia ritwa riaku Ngai nikio ni turenda guguthathaia gugutugiria na gukunenehia ona makiria Ngai kuga gutire Ngai ungi tawe mwathani ni uhotete ngoro citu na wendo waku Ngai ni uhotete ngoro citu na maweka ma magegania Ngai hona guthio gituhotanagira o muthenya twagutia muno Ngai twagucokeria ngatho twanenehia na twatugiria ritwa riaku itheru rucini ruru rwega twoka nyumba ino itanitio na ritwa riaku Ngai mwathani tukenda kumbura na tunua twitu mwathani ona tukimenyaga ngoro-ini citu ithu tutiagiriire mbere-ini yaku baba mwega tukenda mama mwathani kwirira na kwinyihia muno baba witikira gututheria mwathani kuria ungiona tumite wega-ini waku Ngai witu tugeka tugicirio na kana tukiga ona kana njira iria yothe mwathani wonete tutigukenetie kana tukagocithia ritwa riaku Ngai witu twaguthaitha twakuhoya witikire gututheria na gutwitikira rucini ruru rwega na nigetha igongona ria riothe tungiruta thiini wa nyumba ino Ngai ona maria turutete na maria tuguthi na mbere tukirutaga baba ona mahoya ta maria mundu arakuhoya mwathani muthenya wa mothe oi Ngai witikire manuke mutarariko mwega kuri we iguru Ngai nigetha twitikire no tuigue tondu wi Ngai twende gugugoca na gukwira ni thengio Ngai ni twi wendo muingi kuri ithue mwathani ni watuheire Jesu Kristo mwana waku agikwa ni tondu wa mehia maitu no gatwiraga mwathani tuoka kuri tuimbura mehia maitu oi Ngai witu we mwega we mwehokeku ni uri tuohagira no gaturekera mehia maitu
Rocine roro rwega tokire nyumba no turi na mabataro matiganite. Mamwe mwathani ni twakwira na twakumbura na tunua twitu. Mamwe tutinahota Ngai witu gukwira. Twaguthaitha mundu wothe wiingirie na nyumba no Ngai. Ibataro riothe angikorwo naryo rocine roro rwega. Oi mwathani twahoya tukiumagara ukorwo cemanitie na ithuĩ. He ngoro citũ gĩkeno na kĩrĩgĩrĩro Ngai mwega. Ũtwĩre gwatwĩciragia meciria mega na mathayũ. Na makĩrigũrwo rĩa maũndũ mothe ũgatwĩra nĩ wandĩkĩte marĩtwa maitũ rũhĩ-inĩ rwaku Ngai. Nĩ tũwĩ na mũbango mwega ũmwe witũ Ngai. Mũbango wa thayũ na gĩkeno Ngai. Na makĩria irathimo ciaku iria itaimagwo thutha nĩ kĩeha Baba mwega. Ũguo nĩguo twahoya rũcinĩ rwega na twegwatĩra atĩ maũndũ marĩa mega mwathani ũtũbangĩire no ũgũtũkinyĩria nĩgetha tũtũũre tũkenagĩra twĩ gwaku mwathani mwega. Rũcinĩ rũrũ rwega nĩ tũkwenda kũririkana mĩciĩ itũ Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ twete mĩciĩ na athuri na atumia na ciana Ngai. Mĩciĩ ĩrĩa mwathani ĩngĩkorwo ĩtarĩ na thayũ kana gĩkeno Ngai, we mũnene wa thayũ na mũnene wa gĩkeno, harũrũka he mĩciĩ itũ thayũ na he mĩciĩ itũ gĩkeno. Makĩria matũkenda kũririkana ciana citũ iria tũrĩ nacio, ona iria ingĩ mwathani ciumagarĩte igathiĩ cukuru mwathani mwega. Kũrĩa guothe ciana iria ciothe twĩtanĩtio nacio irĩ mwathani, watwĩria ũthamaki ũrĩ witũ hamwe na ciana citũ. Twakũhoya mahe kĩrathimo gĩaku Ngai, marũmĩrĩre mwathani njĩra iria megũthiĩ Ngai, arĩa maimĩte njĩra-inĩ ciaku Baba mwega, tondũ watwĩrie tũkamonagia njĩra njega na moima mwathani ona makora matikoima yo Ngai. Arĩa maimĩte mwathani macokererie nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ ũhotaga. Twenda kũhoera ciana citũ kĩrathimo gĩaku mwathani, ona makĩruta mawĩra magĩthoma na magĩka maũndũ marĩa mothe mareka, wega waku ũkamaiganaga hingo ciothe Ngai, tondũ we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Amwe mwathani tũrĩ nao na matirĩ na mawĩra Baba, nĩ mathomete na makaga kĩrĩgĩro. We Ngai ũheanaga mawĩra ũkaheana thayũ na gĩkeno Ngai. Twahoera ciana citũ maũndũ mega, ũtwĩraga kĩrĩa gĩothe tũngĩenda tũgetia kũrĩ we nĩ ũrĩtũheaga. Twarathĩra ciana citũ maũndũ mega tondũ Ngai witũ nĩ ũhota. Ĩtĩkĩra kũmarathima arĩa mwathani marenda mawĩra, mahe mawĩra. Arĩa mwathani mararĩkirie cukuru marenda colleges, mahe mwathani. Arĩa mwathani ona marenda kũjoin form 1, fedha na thahabu nĩ woheanaga Ngai. Ndũkanatũconore, ĩtĩkĩra gũtũhe nĩgetha ciana citũ ciona ti-itherũ tũhoyaga Ngai wĩ hinya na Ngai ũhotaga. Twagũtĩĩa mũno mwathani na twagũcokeria ngatho. Rũcinĩ rũrũ rwega nĩ tũkwenda kũririkana kanitha waku. Makĩria matũkenda kũririkana kanitha, ngoro citũ iria tũrehire nyũmba-inĩ yaku rũcinĩ rũrũ rwega, nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũtungatĩra. Twahoya mũndũ o mũndũ ũmũtungatĩre, ũmwĩke maũndũ mega, na tũkiuma tuge nĩ tũcemanĩtie nawe, na ũrĩa tũingĩrie tiguo tũkuma mwathani, tondũ nĩ twĩkwĩgwatĩra kĩrathimo gĩaku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa harĩa hothe mwathani hagomanĩtwo makĩgoca rĩtwa rĩaku Ngai. Twahoya kĩrathimo gĩaku, tha ciaku na wega waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kanitha ũyũ twĩtanĩtio naguo wa Presbyterian. Nĩ twenda kũririkana moderator witũ wa General Assembly, mwathani na Secretary General na Deputy, na arĩa othe mwathani marutaga wĩra waku nĩ tondũ wa wega waku Ngai. Twamahoera kĩrathimo gĩaku Baba. Ona Presbytery ĩno itũ mwathani na Nairobi East, nĩ twenda kũmĩiga moko-inĩ maku mwathani na atungatĩri arĩa othe ũheanĩte. Ĩtĩkĩra kũmarathima na kũmeka maũndũ mega. Nĩ thengio nĩ tondũ wa parish ĩno itũ mwathani ya Sociani. Makĩria mwathani thengio nĩ tondũ wa erenda arĩa wĩtĩte marute wĩra waku. Wĩtĩkĩra kũmarathima, kũmonekanagĩra hamwe na bamĩrĩ ciao. Makĩruta wĩra wa kũgocithia rĩtwa rĩaku mwathani, wĩtĩkĩra nao mwathani kũrutaga wĩra wao nĩgetha ngumo na ũgoci gũcokagĩre Baba. Ĩtĩkĩra kũririkana members ciothe mwathani, deacon na deaconess, ikundi ciothe cia kanitha na atongoria acio mwathani, kũmarathima na kũmeka maũndũ mega. Rũcinĩ rwega nĩ thengio nĩ tondũ wa ndungata ĩrĩa ũheanĩte ihinda rĩrĩ thĩinĩ wa parish ĩno Ngai. Reverend Gĩkonya nĩ twenda kũmũiga moko-inĩ maku Ngai, onake agĩtongoria parish ĩno amũhe ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Ngai. Makĩria roho waku mũtheru akamũtongoragia nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũũre rĩgocagwo Baba mwega, ũgatungataga ona hamwe ngoro yake mwathani. Ĩtĩkĩra kũmũrathima mwathani, ona hamwe na ofisi yake mwathani ya parish Ngai, kũmonekanagĩra makĩciria maũndũ mega ma parish ĩno Ngai. Wega waku ũkamaiganaga na ũkamaihũragĩrĩra hingo ciothe Ngai. Nĩ tũkwenda kũririkana mũciĩ ũyũ witũ mwathani wa Sociani.
thengio nĩ tondũ wa members aya magegania Ngai witũ tũhete, thengio nĩ tondũ wa athuri aya magegania Ngai witũ tũhete Mwathani mwega, nĩ thengio nĩ tondũ wa youth ya magegania ũtũhete, thengio nĩ tondũ wa Sunday school cia magegania ũtũhete ciana citũ, ona nĩ thengio nĩ tondũ wa teens. Tũhoya kĩrathimo gĩaku gĩtũigana ithuothe Mwathani, ithuothe twĩtanĩtio na mũciĩ witũ wa social Ngai. Tũhoya wendo waku ũtũihũrĩrĩre Ngai, tũhoya kĩrathimo gĩaku gĩtwaranage hamwe na ithuĩ, wega waku Mwathani nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Rũcinĩ rwega Mwathani, tũgĩũkana nĩgetha twerũhie ngwatanĩro itũ nawe Mwathani mwega. Tũhoya igongona rĩu rĩtĩkĩrĩke kũrĩ we Ngai, wĩtĩkĩre gũikarania hamwe na ithuĩ, na makĩria kwaria na ngoro citũ ũkĩhũthĩra ndungata yaku ĩrĩa ũthagathagĩte mũthenya wa mũthĩ nĩgetha arie na ithuĩ Ngai. Mũhũthĩre Ngai witũ nĩgetha wĩgocithie, ĩtĩkĩra kwaria hamwe na ithuĩ ithuothe Ngai, wĩtĩkĩre Mwathani gũtũrathima na gũtũhe wega waku. Twagũcokeria ngatho Mwathani tondũ wa roho waku mũtheru, ũtwĩraga harĩa erĩ kana atatũ macemanĩtie nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, nĩ ũrĩa athaga kĩrathimo na agatũhe roho waku agaikaranagia hamwe na ithuĩ. Ngai witũ ngumo na ũgoci gũcokera nĩ tondũ wa roho waku mũtheru. Twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa mwana waku Jesũ Kristo, ũrĩa Mwathani watũreheire gũkũ thĩ arĩ kĩheo, agĩkua nĩ tondũ wa mehia maitũ na agĩtũruta maũndũ matiganĩte. Igũrũ rĩa maũndũ mothe agĩtũruta kũhoya kũrĩ we Ngai, na agĩtwĩra rĩrĩa rĩothe Mwathani tũrĩũkaga kũrĩ we tũgakũhoya na tũkaiga atĩrĩrĩ: Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tũmũthĩ cia gũtũigana, tũhere mehia maitũ tũrĩ tũhere matũheia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩ tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ tondũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Amen. Tumshukuru Bwana wetu kwa makofi. Tuhurira Mwathani witũ rũhĩ rwega. Hata wewe jipigie makofi kwa sababu ya Bwana. Biblia imetuambia vizuri, jina lako litajulikana, utakuwa wa maana, utabarikiwa. Tumshukuru Mungu wetu kwa makofi. Wacha tu appreciate wanalika wetu, wamejaa huko juu, wamejaa. Tu appreciate na kofi. Usiboeke na vile tumetukuza Mungu vizuri hapa. Mutikaboeke na nini? Mwaboeka Mwathani na niguo tonyete gũkũ na niguo hamwe na ithuĩ. Gũgũthũka mũno. Tucokarie Mwathani rũhĩ na kũhũrĩra wanalika wetu makofi. Wanaume wote tuwapigie makofi. Wadada wetu wote tuwapigie makofi. Asante kwa hiyo kipindi. Kweli baba wetu amekuwa pamoja nasi, ametuahidia baraka zake, sisi ni wabarikiwa wake. Asanti sana. Sasa wakati huu ninataka tuite marafiki zetu kutoka Umoja Wedani Housing wakuja watuambie wametuletea nini. Karibuni. Bwana asifiwe. Mwathani agoshwa. Marĩtwa makwa njĩtagwo Margaret Duta, na makĩria moguo nĩ nyenda Mwathani nĩ tondũ wa kũnyenda na kũnjohera mehia na kũndua mwana wake. Nĩ ngũcokia ngatho thĩinĩ wa kanitha ũyũ kuma kũrĩ session nĩ tondũ wa gũtũhe nafasi ĩyo mwatũhe. It was not a must, no nĩ tondũ wa gũtwenda mwatũhe ihinda rĩrĩ. Ona kũrĩ inyuĩ members nĩ tondũ wa kũndegera matũ, na ngahoya Ngai nduĩke wa gwĩtĩkĩrĩka. Nyumĩte Umoja Wedani Housing na ndiũkĩte ndĩ wiki, njũkĩte twĩna team, na team ĩrĩa twĩnayo nĩ kinya we wĩ member. Ũgĩkorwo wĩ member wa housing, reke tũrũgame please. Angĩkorwo we hau ikarĩte thĩ na ũrĩ member wa housing ya Umoja, reke tũrũgame. Yes. Ngĩaria tũraria tũrĩ ithuothe
nĩ tondũ mũrĩ members aitũ na nĩwona kinya atongoria anyu nĩ members. Koguo maũndũ marĩa ngũthiĩ kwaria tondũ tũtingĩaria ithuothe, tũraria tũrĩ ithuothe. Na tũrĩ ũguo twĩna the directors na nĩo maikara thĩ. We have directors arĩa matongoragia kĩama kĩu. We have a very young man there, Alex Kanyi. Koguo nĩ kuonania even young people invest. We have Daniel Waigwa, who is your member. He's our vice chairman. And we have, sit down, we have Lea Mwangi, na koragwo arĩ mwena wa investment. Koguo ratukaria ũhoro wa investment, Lea hau mũno. Gwenda kwaria maũndũ manini tu tondũ ndihetwo ndagĩka nyingĩ, na ndenda kwaria ũhoro wa project ĩmwe, the current project ĩrĩa twĩnayo nĩ ĩrĩ kũndũ gwĩtagwo Masinga. Masinga tũkũgera njĩra ya gũthiĩ manager. Nĩ mũĩ twĩna project ĩ manager, tũhĩtũke manager. Arĩa twathiĩte kuo, twathiĩte tũkiugaga mbu nĩ tondũ wa barabara. We have nothing we can do about barabara. No ndenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, barabara ĩyo nĩ yanjĩrĩirie gwakwo. Tractor arĩ ho na nĩ thiĩte ĩkĩrĩmaga, na nĩ twamwĩrĩte barabara ĩyo nĩ gekĩrwo rami. Ngwĩciria ihinda rĩa gwĩkĩrwo rami no ko nĩ rĩrĩ kinyĩte. Koguo mũtikagĩe na guoya. Mũciĩ ũcio kana kũu tũrathiĩ nĩ kũndũ agricultural, kwĩna maembe, kwĩna macungwa, nĩ kũndũ mũngĩthiĩ kũrĩma. Na tũrawendia only 120,000. Na tukauga atĩrĩrĩ, deposit 60,000 nigetha ũhote kuorota harĩa ũngĩhota, harĩa tondũ map division nĩ njĩke. Koguo no kuorota arĩa marĩhĩte mbere. You bear with me tondũ nĩ njũĩ kwĩna andũ megũkũ already nĩ mokĩte na makorota kũrĩa mekwenda, tondũ twaugire tũkũmahe priority first nĩ tondũ nĩo mokire makĩingĩra mbere. Koguo acio nĩ morotete. Ngacoka ngauga atĩrĩrĩ, nĩ mũĩ thĩinĩ wa Umoja we have done several projects. Mara, which we did 2012, Koma 2016, Kinanie 1 and Kinanie 2 2018, Rukenya 2019, Mananja 2021, and we have Masinga 2022. Koguo rĩrĩa wauma wathiĩ hara wone tent, we have a very beautiful tent harĩa itekera kwaria na ile tuwa cia thakame hau. No thaka ũrĩa ũgũkora hau ũmenye wĩ kũu nĩ tondũ waku, na ũrĩa ũngĩ na wo taingĩrĩte wĩrirĩrie kũgwatanio no thaka ũcio ũrĩ harĩa. There is one thing, if you give me just a minute, wenda kuga atĩrĩrĩ, kanitha witũ wa P.C.E.A nĩkuo tũkaga kũheana kana kũhe the first priority because we belong to P.C.E.A. Na the initial kana merirĩria magũkorwo tũgĩthondeka housing momire kũrĩ members a P.C.E.A. So we give priority to P.C.E.A member. No ningĩ atĩrĩrĩ, I don't know kana mchungaji tondũ arĩ haha na nĩ njũĩ nĩ agũthikĩrĩria, na nĩ ndĩrenda gũgũtũma kaũndũ kanini mwĩna athuri a kanitha because nĩ inyuĩ mũngĩhota gũkinya kũrĩa igũrũ na no mũkinyie kaũndũ gaka. Rĩrĩa twathiĩ twatenga project like Mara, we have a church plot hau. We go to Koma twĩna church plot hau. No tondũ thĩinĩ wa housing we are in business, kana tiguo tukoragwo twĩ biacara-inĩ. Koguo tukauga atĩrĩrĩ, twatenga kanitha kĩwanja kĩu nĩgetha kanitha witũ wa P.C.E.A ũke ũgũre kĩwanja kĩu mahote gũkorwo kũhudumia andũ arĩa me kĩwanja kĩu. In Mara we have 746 plots irĩ kũu. Acio nĩ andũ aigana? Tauga mũthuri na mũtumia erĩ ũcoke wĩkĩre ciana. Tukauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo kanitha ingĩ nĩ rĩoka gũtũ approach magũre plot icio rĩ, nĩ kuga nĩ twendia members aitũ a P.C.E.A tondũ majority of them nĩo magũrĩte kũrĩa, nĩ twamatwara kũrĩ kanitha ingĩ. Mũtungatĩri na athuri, ndĩrahoya ũndũ ũmwe, please tũkinyĩre ikũrĩa nĩgetha kanitha ũyũ witũ wa P.C.E.A wĩte kũgũra plot icio nĩgetha members acio matikole matuĩke o a P.C.E.A matige gũthiĩ deliverance, matige gũthiĩ kanitha ũngĩ. Recently
he muthigiti andu a muthigiti ni marokete na ni mekwenda kugura. We are in business na ni tuhundite for long. Surely twitikirai kiriro gitu nigetha tuhote kuigua twi andu contented na kuigua tutithamite kanitha. Nie gwitu ndaciareirwo P.C.E.A na ndie ndona kindu kingiruta P.C.E.A. My sisters, my brother manauma, but nie ndie ndauma tondu ni njui ni kuo nduire. Thank you so much. Twina brochure nyingi muguthi mugithomaga na please ndukaume utahitukiire haria. Ngai wa moya murathime na mwende na mutuge na mbere kaundu kangi ndariganiro. We have aria magurite plot cio na matirikitie ukaigua ni uremereirwo maybe ni kuriha angimendaga kugura Kenya because we still have some few plots itigarite. Twina MOU na financial an institution igikuhe mbeca nigetha uhote guthie na mbere. Please ukaiwa bici nigetha mwaranirie na mwiro uria mugwika. Ngai wa murathime na mwende. Thank you so much. Tumappreciate vizuri. Tumesikia na tutanunua plots. Wanalika kujeni na teens wote mrepresent wimbo moja muombeo na mchungaji. Wanalika teens wote kujeni wimbo moja. Kahara na kuona kuja na watu wako wote. Wale wako juu teremkeni, tuteremke. Fuata coordinator hapo. Wale wako hapa chini kujeni. Wale wako hapa chini wanarika kujeni, wakuje. Anyone below 35? Good. Kujeni tujaribu kuharakisha. Wazazi wapigieni makofi ili wakuje na waangalie kama kuna mwanarika amekaa hapa chaji. Agi wewe umechapa 35 kweli? No yo. Tujaribu. Yule anaongoza akuje. All the youths and teens, tusonge, tusifunge hapo njia, tusonge hivi. Yes. Sijaona kama wewe, una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe, una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe. Wacha wakuja ndio tuanze vizuri. Wapitishe coordinator. Wangipaga watu wasonge hivyo. Good, we can start. Sijaona kama wewe, una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe,
una nguvu namna hii, sijaona kama wewe, mwenye nguvu namna hii. Sijaona kama wewe, mwenye nguvu namna hii. oh, sijaona kama wewe, una nguvu namna hii. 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 sijaona kama wewe, una nguvu namna hii Baba. Sijaona kama wewe, una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe, Hallelujah. una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe, una nguvu namna hii. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa siku zote, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Sijaona kama wewe, una nguvu namna hii. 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 Bwana asifiwe. Habari zenu? Yeah? Haya. We always say many times, this is the best place to come. This is the best place to come because in the presence of God there is joy. In the presence of God there is confidence. And in the presence of God there is future. Your future is nowhere else. It is in God. It is in God. In your academic endeavors, in everything that you do, mainstream godliness. It will take you wherever you go, wherever you want to go. There are 3 principles I want to put across to you, and I've said this many times. One is taking responsibility. Taking what? Responsibility. That means that you don't give excuses why things are not working. You find yourself why they are not working. So you have no one to point against your issues. So just say, I want to take responsibility, and you take responsibility. You don't give excuses, you don't blame anyone, you do not complain, because we are always told, anyone who complains about how things are happening always loses the ball. You loses the ball because you lose your attention. So you shouldn't complain, you'd actually take responsibility in your intellect, in your school, in whatever you are doing. Work extremely harder. The other one, I think we've said this many times, we can't fail to repeat again, is having a telescope of faith, seeing beyond your present situation. When you see beyond your present situation, that means you will not be swayed, you will not be sidetracked by things that are not right, because you can see far ahead. You know where you want to go. You can point your end from the beginning, and you begin with the end in mind. If I ask you where you're going, you'd say your destiny. If you want to be a teacher, then you say you are a teacher and you're in Form 2. Are you a teacher? Yes, you are a teacher in the making.
If you say you want to be whoever you want to be, you put it into your heart, you put it in your mind, then you walk as though you are one. It's only a matter of time you become. So you work hard towards that. So before you become what you've aspired to be, you cannot give in to other things. Girls, you can't give in to other things before you get to where you want. So keep your focus to your destiny. Keep your focus to your future. It is real. It is possible. Just a matter of time. You get there. And when you are there, you just tell us, oh, come and we celebrate, because you're already there. But before you are there, there's one philosophy that I want to put across to you, each one of you. It says that you don't get tired before it is done. Just tell your neighbor, don't get tired before it is done. Yes. You feel tired, but don't get tired. You feel tired. Yes, that's natural. But even though you feel tired, you say, I will not sit. I will not rest until it's done. Until you get to your destiny, until you get to your future, you feel like you are not yet done. So work hard, extremely harder. When you work hard, extremely harder, then you find yourself very far. Then the third one is being proactive. Being proactive means that you don't need everything else so that you can do the very things that you want to do. You just need yourself. Everything does not need money. Not everything that needs money. So there are other things that doesn't need money, but they need you. Just do them. There are things that doesn't need friends. Just do them. There are things that doesn't need anyone else other than yourself. Just practice and do it. Wear the right wear at every event. Kama sasa, is there anyone nikuulize? If you're in Mombasa beach, public beach, ungevaa nguo gani? Ukitembea huko kwa beach, ungevaa nguo gani? Ungevaa nguo ambayo ni ya hapo, sio? Swimming costume. Ukiwa na hiyo, kuna mtu anakuuliza. Unatembea tu na unasalimiana na unasalimiwa na hakuna shida. Na hapa, hebu jaribu siku moja uje kanisani na swimming costume. Alafu uombe wimbo. Seme, hey, I have a song. Alafu ukuje hapa uimbe. Watu watasemaje? Rebone arake ina wegai. Hey, no tutirahota kumudikire. Ndiahota kumudikire. Hedi wenaga swim costume karea kana ironike ho. Proactive means you have the right wear in the rightful places. If you are a student, keep like a student. If you are a pupil, be a pupil. Wherever you are in, just wear your uniform. And your uniform is where you are. If you are a teenager, put your teenage dress. If you are in adolescence, do the same. If you are not yet a parent, are you? You want to be one before time? You aren't not. You are not. Don't put that dress. It's not your dress. That's not your dress. Parenthood is not your dress. You are yet a teenager. You are growing up to become, but you aren't there. Wewe tusikia wewe unafanya kama mzazi, hulali nyumbani, unaona hiyo costume ni mbaya. Hiyo costume, ambia mwenzako hiyo costume ni mbaya. Vaa nguo yako wakati wako, sio? That's our prayer, and that's what we are praying every other day. Kila mtu avae nguo yake na wakati wake. Si sawa? So when we do that, you'll never get astray. So wish you the best in it. You can kneel for a word of prayer. Kanisa, tusimame. Tuombe hao wenzetu kwa sababu wanastahili kuongozwa na neema za Mungu wakati kama huu, walipo ni wachanga lakini wanaendelea kukua. Ndio waendelee kimcha Mungu na kumpenda na kutumika kwa njia zake. Yes, let us pray. Oh dear Heavenly Father, nimekuja mbele zako kukuinua na kukushuhudu jinsi ulivyo mema kwetu. Ni asante kwa sababu ya vijana hawa ambao wamefika mahali wamefika. Wengine wako shuleni, wengine wako colleges, wengine wanafanya kazi. Wote tunakabidhi mikononi mwako. Unawajua, unawaelewa. Unajua siri zao, unajua maombi yao, unajua maono yao,
yote yanajulikana na wewe. Na ndiposa tunakuomba tukue wakati kama huu wakiwa wamenyenyekea, kupiga magoti, kuonyesha kweli kwamba wewe ndio unastahili kila hali katika maisha yao. Waongoze na uwajalie, wanaotafuta kazi wape, wanaoendelea na masomo wape nguvu ya kufanya vyema, na uwape neema zako juu yao. Give them your favor so they can succeed in their academic life. We ask of your grace upon them. We ask of your wisdom. They will acquire a lot of knowledge in different way, in different times, but your wisdom will help them to make the better choices. They will make the good decisions for their future. These dear ones, we commit them to your able hands. We commit them to your grace. Oh dear, these are trying times in their lives. Others are longing for life partners. Others are longing for other great things in their life, because they know, you know their petition, you know their might, you know what they want to do. We commit them to your able hands. Walk with them. Grant them their petitions so that they can praise you and honor you for who you are. You are God of all times. You don't die. You don't get old. You are always who you are, and who you will be. Let them commit themselves to you and mainstream you in every part of their lives. We speak blessings upon them. We speak favor upon them as they get to school, as they get to colleges, as they get to other places, in their places of work. We ask of your grace upon them. May they flourish. May they succeed. May they find goodness in you. May they find your comfort. May they find the gladness they desire. Because you are God of all times. In their youthful age, let them not be distracted by drugs. Let them not be distracted by things that do not help. Alcohol and all other things that are not right. Morality, everything that doesn't go along with your values. We ask of your grace to walk with them and distinguish them from other people, because these are your people. Walk, let them model your character. We ask of your grace towards their parents and their guardians, who sacrifice and give their struggles to make sure that these dear ones get basic needs. They get a good environment through which they are going to flourish. We pray that you give them a livelihood and you walk with them, and as they walk together with their parents and their guardians, we pray for harmony, we pray for partnership, we pray for goodness. Walk with them, guide them in every way, let them make the rightful choices in the rightful times so that they can find their future, because it is bright. And it is in Jesus' name we pray. Amen. Asanteni sana, Mungu awabariki, and follow Christ. Asanteni sana, murudi pale juu. Wana place tuibia wimbo hapo, watoto wakiletwa hapa. Tuombe na watoto. Watoto wale wameshikwa, wale wako nje. Juu ya time. Asante sana patron wao. Sasa mchungaji, kuja tuombe watoto. Wale wameshikwa wako hapa karibu, kujeni. Wenye wako huko juu mtasimama huko juu ya wakati. Kanisa, tusimame ili tuweze kuwakabidhi watoto wetu kwa Mungu. Tunajua hapo ndipo wanapata rehema zake na uwezo wake. Haya. Rejoice and be glad in it. This is the day. This is the day that the Lord has made. These are the people. These are the people that the Lord has made. That the Lord has made. I will rejoice. We will rejoice and be glad with them. And be glad with them. Karibieni hapa. Sawa sawa. Haya. Mwathani, we aturaga tene na tene. Ingi we uhingukirwo ni ngoro citu kamenya meciria maria twiciragia mahinda mothe. Tweneana moko-ini maku macio metha na mau me hinya.
muno makire tukiririkana ciana ici tukaririkana aciari yao wendo munene meheanaga nigetha ciana ici irugame wega twamaiga guoko-inĩ gwaku magirie maundu maria mangigiria makinyanirie gukura kwao mirimu na mathina ma ciana twamakumithia thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo na tondu wa nimakurite magakinya hau twaria kirathimo iguru riao twaria kirathimo iguru ya miturire yao marona wega na mone uhotani waku nigetha rucio rwao rugatuika ni rwa kugocithia ritwa riaku na mature makenagio ni kirathimo giaku uguo niguo twahoya Mwathani makiumagara na magicoka makonaga uhotani magithoma na magikura makure torawe wakurire ukiendagwo na ukigia na ngumo njega ninge ukihota kurikia wira waku ona Mwathani aya tukwenda makure makiuhigaga makinenehaga ona makigiaga na ngumo njega ona nigetha ona makarikia wira uria wameteire guka gwika guku thi tondu gutire mwana na gutire mundu wi guku thi ni undu wa gitumi gitariho kimateithie gukwihoka na gukwirigirira na waciario maheindo njiganu cia gutungata ciana ici makimenyaga ati uti murigo giki ni kirathimo nigetha megwika uguo makekaga uguo na ngoro na roho wa kwiyendera nigetha wira waku uthii ugikinyanagira ciana ici twacineana guoko-inĩ gwaku marokura makwendete marokura mendetwo niwe marokura na viva yaku tondu wega waku ndutiraga uroturania hamwe nao kiria mangiaga ukamatuga nakio kuria mangenda guthii ukamatwara ona maundu maria mangimatha ukamatuga namo ici ni ciana cia hotani giki ni kirathimo uria Samueli arehirwo nyumba-inĩ yaku na agigutungate na njira ya mwanya ona amarehetwo kigongona-inĩ giki twaria kirathimo ni undu wakio twaria hotani maronekanirwo na njira cia mwanya hindi ciothe mature makwihokete nawe wi Ngai wao mature me ciana ciaku kuna nigetha kirathimo kiu gitaimaga thutha ni kieha giture hamwe nao meke wega nitwaguthaitha maninire mathina mothe mangigiria ritwa riaku ria muna rigocagwo twaria hotani twaria success twaria prosperity twaria viva yaku iguru riao ni kuma riu nginya tene ona tene amen. Aciari murathimo na ciana Ngai witũ amwĩke wega muthenya mwega wa ũmũthĩ wa kweruhia irikanĩro citũ na Ngai. Kwaya itũ Sociani Church Choir, karibuni.
Bwana asifiwe. Praise God. That is your choir, P.C.E.A. Social Choir, as Elder Karaja has said. Stood here on behalf of the choir to welcome you. Next Sunday, Jerry, what do we have on Sunday? Karibia Mike. We shall be having an exchange program. Yes, next Sunday we have an exchange program. Kwaya cito cia parish nĩ igakorwo igĩũka gũkũ nĩguo tũnyitanĩre hamwe, tũthome hamwe, nĩguo tũthome kuma kũrĩ o nao mathome kuma kũrĩ ithuĩ, twĩke kĩndũ gĩtagwo benchmarking, nĩguo kwaya itũ ĩthiĩ to the next level. Ona inyuĩ nĩ mũkahota gũtũ gauge muone what we can learn from Judea, what we can learn from Tarsia, what they can also learn from us, so that we grow from strength to strength. Bwana asifiwe. Na mwalimu wako yaranjĩra voices bado no turenda members. Mwalimu, which voice? Male voice. Male voice. Athuri tuingĩreni kwaya hatujaja, kwa hivyo tukaribie wengi niguo we grow together. God bless you so much for continuing to support us. Thank you, wanakwaya. Tumahũrĩre rũhĩ rwega. Ĩno nĩ kwaya itũ ĩrĩa tũngĩtĩa nao. Gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũngĩtĩa tiga ĩno kwaya itũ. Na mũngĩrora ũguo, they are very smart, very smart. Tuwapigie makofi. Thengio kwaya itũ, Ngai amarathime na mwĩke wega. Christian education. Elder Mutonga, uwanja ni wako sasa. Christian education officials, Chair Lady, Treasurer, Secretary, Assistant Secretary, Vice Chair. Good. Thank you. Bwana asifiwe kanisa. Yes, Amiri Kamau. Yesu ni muhonokia wa ngoro yakwa. Ndarũgama haha on behalf of Christian education. Gĩtũmi tondũ one of the many activities that Christian education does nĩ tũriwandaga ciana citũ iria cieka class 8 igi transit to form 1 nĩ tũmariwandaga with certificates, na arĩa meka exemplary well we also give them a token, because hĩndĩ ĩrĩa tũrona ciana cirĩ transit nĩ tũramenya atĩ kanitha ĩna future educators when we will be out of the arena, na tunashukuru sababu ya hiyo. Na kwa wale watoto wetu who are transiting to form 1, that is class 8 leavers, I want to leave you with a punchline of a story of a father who had 2 sons. One son was 5 years and the other was 7 years. And then he promised the 2 sons that when you reach 12 years, I'll give you a secret. And every birthday you can imagine, mwana gwakinyaga mwaka akoria gakinya 12 years ri. So this son who was 7 years, hĩndĩ ĩrĩa akinyirie mĩaka 12, akĩra ithe, now give me the secret, Dad. The dad told the son, you promised me you are not going to tell your brother. Nake akiuga, not tell him. And then the father told the son, the cow does not give milk. And you can imagine the child was puzzled, because all the way from all the classes, he knows that a cow gives milk. And here is the father telling the son that a cow does not give milk. And then he looked at the father and he was disappointed. The father repeated the same, and then he had to explain to the son that a cow does not give milk because you have to feed the cow. You have to give it Napier grass. Lazima uipe maize jam. Na ile kama zile za Kinangop, ile inapigana, ukitaka kupata hiyo maziwa, lazima uifungilie, ufunge na kamba, uweke bucket hapo chini, so that you can be able to get the milk. So what was the son trying to teach the child? That things are a process. So you are also going through a transitional process. It's not a painful process. So us as educationers, we want to tell you that you are going through a process. We don't want to bring up a generation whereby you go and dream,
you go and browse in the internet, you ask, you obtain. It's a process. Asante sana. So we want to reward those who did class 8, and those ones we are rewarding nearly a mile here resort trip share in our hearts. So tungependa mchungaji akuje a reward the best 3. Okay, our children did exemplary well, all of them, but there are those ones who did more exemplary. So we have Karoli Agnes Wanjiro. Karoli Agnes Wanjiro. Mzazi kama ako. Number 2 is Same Gadhaga Ganga. It was written Ganga. Number 3 is Wina Blexin Wanjiro. Kaloli Agnes Wajiro, uko wapi? Ama mzazi, tafadhali tuokoe wakati. Number 2 we have Same Nganga. Same Nganga. And we have Wina Blexin Wajiko. Hawako hata moja. Kalori ai. Let's care for them. Yes, they are our best candidate. Karori ni mgani? Wewe ni nani? Yes, Same. Alikuwa ana join form 1 and he had 388 marks. Umeitwa shule gani? Jiri Boys. So we wish you the best and work extremely harder and mainstream godliness. It will take you to far ends. Thank you very much. You're also a winner. Winner Brexin Wanjiko. She had 384 marks. Yes, that's a great effort, and you can even do better than that. When you get to high school, put more effort into it. And she has been called to a school called Motira High. That's a good school. Thank you very much. Keep it up. Thank you. Msiende, tusimame hapo, tunaombewa na mchungaji. Kuna wale walileta resort slip na wazazi tunasikitikiza kidogo kwa vile wakati walikuwa wanafanya mtihani wale tulipatia walikuwa zaidi ya 50, lakini wale wameleta resort slip ni wachache sana. Just 18 is a challenge to us parent. Ni vyema huwa tunatii. Gitoga Naomi Waitherero, mzazi apokee certificate ya mtoto ikuwa yuko. Wine Wamboi, Stase Danu, Ilongo, Kimani Ilongo,
Joroge Mele Kashoki, Joroge Mele Kashoki, Mashua Ian Waidaka, Mashua Ian Waidaka, Adelo Abraham Odhiambo, Katete Faith, Mashua Liz Werimo, Okay. Mwangi Maxwell Gaho, Maxwell, usiende mzazi, tutakuombea kwa niaba ya mtoto. Boro Margaret Wajiro, Mutonga Nelson Ngoge, tuharakishe. Wagoi George Mwangi and Wajilo Lake Kamuya. Hizo ndio tuliweza kupokea na tukawatengenezea certificates. You're joining Form 1, isn't it? And you've been guided you've been instructed in many ways, but we also want to let you know that you work extremely harder because your future is bright. And usiingie kwa madawa kulevya, usiingie kwa mambo ambayo si ya muhimu, utie Mungu kwanza, sio? Unaanza na siku unaanza na maombi, unafunga na nini? Na maombi. You start a day with prayer and you end the day with thanksgiving, isn't it? That's a good way of managing your day and also mainstreaming God in every aspect of your life. Tupige magoti, tuombe. Kanisa tusimame. Mwathani oregene twacokia ngatho ni ciana ici ni undu ni mahotete guthie primary school no kama hotani no kama gitira kama he ohotani munene na utwa maneana thaini ciaku tugini ucio munene na nigetha magithie form 1 macukuru maria metitwo mathi magekirire kio twario hotani iguru riao uria mendaga gwika mahotanire na nigetha umakinyanirie iroto ciao hamwe na aciari ao maheido cia gutungata ciana ici nigetha matikae kwaga no mahotanirwo ni tha ciaku makinyanirie othe hamwe ciana iria ihaha na aria matari haha mathiite maguthie form 1 othe twario hotani waku na nigetha magithie in that transition mahote guthie makimenyaga ati kiria marorete na kiria makwenda niwe wina kio magweterera magwitikie mahe ngumo njega githomo-ini mahe ngumo njega mituo-ini mahe ngumo njega maundu-ini mothe ni undu wa Kristo murokia ngoro citu. Amen. Asanteni sana. Mungu awabariki. Thank you. Christian education ni bica njega muno mutuonagia rira ciana citu igothoma makona kanitha ni kwega magoka makaheo present makaheo iheo na makaheo token gawito mrathime Christian education patron Bwana Martin is a good show ona visito kona ni office jeru
nĩ wega ũguo tũthiĩ tũrute wĩra wa Mwathani na kĩo tũmenyete nĩ tũkũrathimwo. Rĩu nĩ hĩndĩ ya kũigua matangatho marĩa twĩ namo. Elder Moses. Bwana asifiwe. Karibuni kwa ibada ya pili tarehe 5 Februari mwaka huu. Na tungetaka kutambua wale ambao huwa hawashiriki na sisi na ni wageni. Kama uko hapo tungependa usimame tukutambue ili tukueleze vile tutafanya baadaye. Kama kuna wageni tusimame. Ageni mundu tari rathoma na ithuĩ. Good choir, kuna wageni, naomba tuwakaribishe kwa wimbo. Asanti, mumekaribishwa hapa P.C.E.A Sosiani, Oasis of Love. Na kama mtakuwa mkishiriki na sisi, baada ya hii ibada, nyuma huu mlango, mtaona elders, wawapatie namba, mupatiwe district, na muambiwe ni group gani, ama mtuambie ile group mnaweza kuwa mkifanya kazi. Kuna vikundi nyingi katika kanisa hii. Lakini kama hamtakuwa mkisoma na sisi, salamu zetu kwa kanisa yenyu. Kutakuwa na maombi ya mitaa, na hiyo tutafanya vile tumejipanga kwa district. Kila district najua imejipanga vile tu mmejipanga, hatutashinda tukirudia hapa. Kutoka tarehe 6 mpaka tarehe 12 March mwaka huu kutakuwa na wiki ambayo inaitwa Clergy Appreciation Week, na ikikaribia kanisa itawajulisha vile tutaendelea ku appreciate our clergy, that is mchungaji. Hiyo itakuja baadaye. Leo ni Covenant Renewal Service, ile siku tunakuja ku renew our covenants before the Lord, na najua tumewatangazia kwa muda mrefu na watu wamejitayarisha mentally, na pia mnakumbushwa ile tu mpango tulikuwa nayo kila district tujipanga. Every district has a target today, so we are urged to work towards that. Prayer and fasting imekuwa ikiendelea. Nafikiri leo ndio siku ya mwisho, 21 days and prayer and fasting. Na tunaulizwa watu wote, sasa tutapatana hapa kesho Monday, tutashinda kwa maombi, prayer and fasting, alafu tupatane hapa 5 jioni, saa 11 jioni, ili tukuje tufungue hiyo prayer and fasting pamoja. Lakini kanisa itakuwa imefunguliwa, kutakuwa na watu hapa kutoka saa 3 asubuhi. So if you have time, you can come. There will be a prayer the whole day within the church. Wanarika wote wanaulizwa tukimaliza, kwa sababu tuko na parish rally ama monthly fellowship kule P.C.E.A Tasia, tupatane kule youth hall ili tujipange vile tutaenda huko. Mimi ninaitwa Moses na nimeokoka. Tumu appreciate Moses. Wacha tu appreciate Moses jameni. Matagazo mafupi. Kutakuwa na tutageuza kidogo si vile inakuaga. Leo turenda guthomerwo mathomo maitu meri. Leo hinguria Biblia cianyu ithomo rĩa mbere kiambĩrĩria Genesis 12 1 to 10 tutasomea na Elder Margaret. Somo la pili John ni Johana 3 tutasomewa na Elder Grace. Karibuni.
Ithoma ritu tukuriona kuma kiambiriria 12 kwanjiriria kamuhari ka mbere nginyanagia ga 10. Akorwo ni mwonete reke ituthome. Na riri Jehova akira Abraham atiri, ukira uthame bururi uyu utuire ume kuri andu anyu, ukiume nyumba-ini ya thoguo uthie ukinye bururi uria ngakuonia, na niĩ nĩngatũma thĩinĩ waku kuume rũrĩrĩ runene, na nĩngakũrathima na ndũme rĩtwa rĩaku rĩgĩe igweta, nawe ũrogatuĩka mũrathimithania. Na rĩrĩ andũ arĩa marĩ kũrathimaga acio nĩndĩrĩmarathimaga, na ningĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkũruma ũcio ndĩrĩmũtũragia na ndirũ, nayo mĩhĩrĩga yothe ya thĩ ĩkarathimwo nĩ ũndũ waku. Nake Abraham agĩgĩthiĩ o ta ũrĩa erirwo nĩ Jehova. Ningĩ Loti agĩthiĩ nake na Abrahamu arĩ wa mĩaka 75. Hĩndĩ ĩyo athamĩire kũu Harani. Ningĩ Abraham agĩthiĩ na Sarai mũtumia wake na Loti mũriũ wa mũrũ wa nyina na indo ciothe iria marĩmĩte kũu, ona andũ arĩa magĩrĩire nao kũu Harani. Magĩgĩthama kũu nĩguo mathiĩ bũrũri wa Kanani. Nao magĩgĩkinya bũrũri-inĩ ũcio wa Kanani. Nake Abraham agĩtuĩkania bũrũri-inĩ ũcio agĩkinya handũ hetagwo Sekemu, o mũtĩ-inĩ ũrĩa wetagwo mũgandi wa More. Na hĩndĩ ĩyo nĩ rũruka rũrĩa rwa Kanani rwatũire bũrũri ũcio. Nake Jehova akĩmumĩrĩra Abraham akĩmwĩra atĩrĩ, bũrũri ũyũ nĩguo ngahe mbeũ yaku. Nake Abraham akĩhandĩra Jehova ihiga rĩa kĩgongona hau, o we ũcio wamũmĩrĩire. Agĩcoka agĩthama hau agĩthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩ mwena ũrĩa riũa rĩarathagĩra wa Betheli, akĩamba hema yake. Betheli gũkĩmũgĩa mwena ũrĩa riũa rĩathũagĩra, nakuo Ai gũkĩmũgĩa mwena ũrĩa riũa rĩarathagĩra. Hau onaho agĩakĩra Jehova kĩgongona, agĩthaitha Jehova akĩmũgwetaga rĩtwa. Ningĩ Abrahamu agĩcoka agĩthiathia erekeire gũthini, naguo bũrũri ũcio ũkĩgĩa ng'aragu. Nake Abrahamu agĩkũrũka agĩthiĩ Misiri agaikare kuo, nĩ ũndũ ng'aragu yarĩ nene mũno bũrũri-inĩ ũcio arĩ. Niĩ njĩtagwo Margaret wa Ithera wa Nyoike na nĩ honokete. Mathomo no megũthiĩ na mbere. Mwathani agocwo. Ithomo rĩa kerĩ rĩ kuma Johana 3 kuma mũhari wa 13 nginya 16. John 3:13-17. Na no tũthome. Na gũtirĩ mũndũ ũrĩ ambata igũrũ tiga o ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ, nĩwe mũrũ wa mũndũ o ũrĩa ũtũũraga igũrũ. Na ta ũrĩa Musa ahaicirie nyamũ ya thĩ igũrũ werũ-inĩ, noguo mũrũ wa mũndũ na bata ahaicio igũrũ, nĩgetha mũndũ o wothe wĩtĩkĩtie agĩe muoyo wa tene na tene thĩinĩ wake we. Amu Ngai tondũ wa ũrĩa endete kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, nĩ arutire mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ o wothe ũmwĩhokete ndakore, no agĩe muoyo wa tene na tene. 17. Amu Ngai ndatũmire mũriũ thĩ acirithie kĩrĩndĩ, tiga kĩrĩndĩ kĩhonoke nĩ ũndũ wake. Mwathani arorathima ciugo ciake theru.
Amen. Matuthomera wega muno makiria. Leu tukurugama niguo tuhote gukaribisha kiugo kia mwathani kira twareherwo ni mchungaji witu. Oka kwe Jesu ndukarege. Oka kwe Jesu ndukarege. Praise and worship. Oka kwe Jesu ndukarege. Oka kwe Jesu ndukarege. Oka umuthi umwetekie. Tondu ari haha Jesu mwene nake nguga tu. Tugakena muno muno ma. Twagirio gucoka kwagana. Tuture nake muhonokia tene ona tene. Oka kwe Jesu ndukarege. Reke ibuku rigutane. Nirio riandike njira yake. Nake nguga njũũ. Tugakena muno muno ma. Twagirio gucoka kwagana. Tuture nake muhonokia tene ona tene. Oka kwe Jesu ndukarege. Igua mugambo ucio wake. Niguo mwitikie ugikene. Tondu ekuga njũũ. Tugakena muno muno ma. Twagirio gucoka kwagana. Tuture nake muhonokia tene ona tene. Oka kwe Jesu ndukarege. Ngai nĩekwenda gũciare. Nĩũndũ wa Jesu akuoere. Nake kuga njũũ. Tugakena muno muno ma. Twagirio gucoka kwagana. Tuture nake muhonokia tene ona tene. Tugakena muno muno ma. Twagirio gucoka kwagana. Tuture nake muhonokia tene ona tene. No tuikare thĩ. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Twiho nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩa Ngai na wega wake. Na tugaga tũtarĩ na Ngai tũtirĩ kũndũ tũngĩthiĩ na tũtingĩtuĩka kĩndũ. Tũtuagwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa kwenda gwake. Nĩ mama kanisa tusalimie. Kanitha mwathani agocwo. Praise God. Ndi mwega ni honoketio ni Kristo ni tondu wa tha na wendo wake muingi. Njitagwo Caroline Wanjiko na Ngai twamũrathime. Rekei tũhoe. Twĩ mbere yaku Ngai ithe witũ mwega na mũtugi. Tondu hinya witũ nĩ mũnini na wega waku nĩ mũingĩ. Rĩu gĩa hamwe na ithuĩ nĩgetha twarĩrie na kiugo gĩaku. Rathima ngoro citũ na meciria maitũ tũkwende na tũgwathĩkĩre. Nĩgetha tuonage ũhoro waku we mwega harĩ ithuĩ na tuonjoragwo nĩ kiugo gĩaku. Kĩaria na ngoro citũ nĩ twagũthaitha nĩ tondũ nĩ ũtwendete na ithuĩ nĩ tũkwendete. Tũtũre tũrĩ andũ aku kũna nawe tũre wĩ Ngai witũ tũganaga irathimo ciaku mahinda mothe. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe kanya gaka na mweke ũyũ. Tũrathime nĩ twagũthaitha.
nĩ ũndũ wa Kristo mũhonokia ngoro citũ. Amen. Ũmũthĩ ũrerwo nĩ mũthenya wa mwanya tondũ tũraria ũhoro wa covenant renewal kana kwaria ũhoro wa covenant kana relationship repair, nĩ gũcokia ngwatanĩro. No ngiuga ngwatanĩro kĩrĩa ĩcokio nĩ kuga yarĩ ho no ndĩrĩ rĩu ndĩrĩ ho, yarĩ ho no rĩu ndĩrĩ ho, no nĩ kuga nĩ ndatua matua ma kũmĩcokia. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũcokia ngwatanĩro yaku na Ngai, yaku na mũndũ ũrĩa ũngĩ, yaku na maũndũ maku. This is a new day, this is a new opportunity, a new moment for me, for you gũcokia. If you are ready and you have come here today, muoroto ũrĩa mũnene nĩ gũcokia ngwatanĩro, gũcokia wendo wa tene, gũcokia ũhoro wa ira, nĩgetha ũtuĩke wa ũmũthĩ, nĩgetha ũkona wega wa rũciũ. Koguo kiugo covenant nĩ kũrĩkanĩra, na kũrĩkanĩra gũtingĩoneka he mũndũ ũmwe. Kũrĩkanĩra nĩ andũ aigana, erĩ kana parties cigana ũna, makerana tũgwĩka ũna rekei tũwĩke, tũgũthiĩ hana rekei tũthiĩ. Nĩkĩo kwĩragwo andũ erĩ matingĩhota gũthiĩ rũgendo matarĩ karĩko kana matagwatanĩire kwĩrana ũguo nĩguo tũgwĩka, nĩgetha ndagakorwo akĩambata na akorwo nĩ gũikũrũka araikũrũka. Meranaga akorwo nĩ gũikũrũka nĩ gũikũrũka, na akorwo nĩ kwambata nĩ kwambata. Andũ acio meka rĩko, na harĩa magũaga ũndũ ũyũ nĩ ta mũndũ na mũthoni. Ngarĩ ĩragwo atĩa? Ĩhĩtagwo nĩ mũndũ na, tondũ ĩngiumĩra mũthoni we ndoraga, nĩ kũhĩta nĩ kuga megwatanĩro, tondũ nĩ kwahandirwo ithĩgĩ kũu. Nĩkĩ kĩarutirwo? Wakorwo nĩ wahandĩirwo ithĩgĩ no ũcoke, no ume kũu, he mũndũ ũngĩ ũngĩkĩhanda to he ngwatanĩ, tondũ ũngĩ angĩũka hande ithĩgĩ na nĩ rĩahandĩtwo, Mũgĩkũyũ ugaga warĩa kĩ? Arĩa makĩũĩ Gĩkũyũ wega, warĩa kĩagararu. Tondũ waracirwo maita maya, rĩu andegwa okorwo nĩ wahandĩrwo ithĩgĩ, ũhoro waku kwisha. Ĩyo ngwatanĩro ĩho, kana nĩ ũramĩenda kana ndũramĩenda, nĩ yagĩire ho, kana mũciari wao ndonaga na ritho rĩmwe, we rĩu toci ĩyo nĩ yaku.